Mambura ma 54 ma thigũkũ ya Jamhuri moima ma gatano gũtongorio nĩ President Uhuru Kenyatta na ma mbere gũtongorio nĩwe kuma ehĩtithio ta president rita rĩa kerĩ gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩatigire bũrũri wahũkanĩte na president akĩranĩra kwĩrutanĩria gwake kũrehe bũrũri hamwe anyitĩrĩire atĩ ihinda rĩa ũteti nĩ rĩthiru. I call on all Kenyans to join me in proclaiming pride in our beloved country. Celebrate being a part of a generation that can and will be remembered fondly by those yet to be born for the achievements you will add to those of our forefathers. The journey ahead, led by our President Uhuru Kenyatta, will now involve all of us. Nobody should be left behind. Akĩiguithia Kenya atĩ nĩ ihinda rĩa gwaka bũrũri, President nĩ atarĩirie itemi rĩake mbere ya arĩkĩtie itĩna rĩake. Igũrũ rĩa agenda yake arĩ kũrũnga sekta ya ũrĩmi, agĩtarĩria atĩ indo ta kahũa gathiaga gũthĩrwo mabũrũri-inĩ ma nanja na gacokio gũkũ bũrũri-inĩ gakauma thogora mũrĩmi atangĩtiria. Macani, mahũa, matunda na indo ingĩ cikĩgera mũbango-inĩ o ũyũ na president arenda gũcenjeria mũrĩmi ithabu rĩu. Our tea, our coffee, our meat, fruits and vegetables will now have to be processed locally. This way, we will obtain more value for our produce and create more jobs and wealth for Kenyans. Thutha wa Kenya ingĩ gũcakaya nĩ thogora wa mĩgũnda na gwaka nyũmba, President Uhuru Kenyatta aroiga atĩ thirikari yake nĩ ĩgũthing'ĩrĩria kũhĩmbĩrio gwa tekinoronjĩ sekta-inĩ ya waki nĩguo thogora wa nyũmba ũgũagũe, na makĩria andũ arĩa mena mĩgũnda na matirĩ na taitũ mambĩrĩrie kũnengererio o rĩo. Nairobi ĩrerĩkana kwambĩrĩria Januari yũkĩte kũrĩa andũ 50,000 mekwamũkĩra taitũ ciao. If you rent a house in Kawangware, Kangemi, Githurai, Dandora, for the same amount of money that you pay rent today, you should and will be able to own your own home. And it will be a decent house built to modern standards. And we shall do this by reducing the cost of mortgages. President nĩ acokereire ciĩranĩro ciake cia mũthĩ wa kwĩhĩtithio gwake akiuga atĩ thirikari yake nĩ kũrũnga rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Harĩ ũheani wa mawĩra, President augĩte atĩ nĩ ehotorete kũgitĩra iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ kũrirũkia iria ciakuire ta ya njũa na ya ũtumi wa nguo na mũno makĩria kũgitĩra biacara cia onjoria arĩa anini na indo iria mathondekaga. I have already directed that the Kenya Revenue Authority and the Kenya Anti-Counterfeit Authority to from now destroy on site counterfeits upon seizure. Ciĩranĩro ici cirathondeka mũthingi wa itugĩ inya iria thirikari ya Uhuru ĩbangĩte kũmũrĩka, iria nĩ hamwe na kũnina ng'aragu, kũrũnga sekta ya waki wa nyũmba, ũthondeki wa indo na ũgima wa mwĩrĩ. No gũcikinyanĩria, Uhuru nĩ atambũrũkĩirie guoko andũ arĩa makoragwo mwena wa mũng'ethanĩro akĩmerĩra atĩ mendekithia mao marĩa mangĩmũteithĩrĩria gũkinyanĩria cioneki ciake no nginya maiyũkie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.